Haya, tumpungie rais mkono, tumpe salamu. Mabura maya maria matafaneirio kaunti-ini ya Kitui mahingũrirwo na njĩra ya mwanya ya kũririkana Raila ta imwe ya njamba cia bũrũri kũhĩtũkĩra nyĩmbo. Gatagate ka nyĩmbo ici arĩ rũmwe rwa iria we mwene arendete. Down the way where the nights are gay and the sun shines daily on the mountain top, Raila took a flight, his heart was light, but when he reached India he made a stop. But I'm sad to say I'm on my way, won't be back for many a day. My heart is down, my head is turning around. I had to leave a little girl in Bondo town. Magana ma arutwo kuma kaunti ino na matinatigwo na thutha na kuhitukira nyimbo, mishoro na marefeta makimuraha kumana na ushamba wake. Hindi ya mabura maya mũtongoria wa bũrũri William Ruto ni atongoririe Akenya kũririkana Raila kwa ihinda, akiuga bũrũri no ũgũthiĩ na mbere gũcakaya kwa ihinda rĩa thikũ 7. In honoring his memory, we also draw from his journey of enduring lessons of courage, service, and unyielding love for country. Ihinda-inĩ o rĩu Ruto akimugweta ta imwe ya njamba cia bũrũri, akiuga hĩndĩ ciothe muoroto wake ũrarĩ gũtigĩrĩra bũrũri nĩ wehanda na njĩra ya thayũ. Mĩario yake ĩgĩkindĩrwo nĩ mũtongoria wa bũrũri wa Senegal ũrĩa ũkũnyitĩtwo ũgeni hĩndĩ ya mambura maya. The first lesson that Baba taught us is to put country above self. Time and again, he reminded us that no disagreement is greater than our unity. No ambition more important than our peace. And no personal interest higher than the welfare of our nation. I pay tribute to the memory of the illustrious departed and express my deep compassion to President Ruto, to his family, and to the people of Kenya. May his soul rest in peace. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadiro.